Thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu ni irikitie kwamukira murigo wa bataraitha ya raithi iria riu igitwo thito-ini ya kuiga irio nyumu NCPB tauni-ini cia Olkarau na Nyahururu. Arimi makoretwo magikinyia thito-ini icio kwamukira bataraitha ino ona gutuika marateta makiuga ni maragirika ni gweterera no magacoka kwirwo makiriririe. Ni kuronania guku bataraitha ni njuku wega ni ukite no gutiria heani twahoya tu tuheo bataraitha nigetha na ithu tuhote kuhanda nigetha tume thina-ini uyu wa ng'aragu. Ni ingiuria mundu nene wa guku ahikahike atumire aria othe meyandikithitie bataraitha message netha mundu akagira bataraitha yake. Riu ngikora haha nja urona andu othe marenda bataraitha na matie na message no eri mena message. Bataraitha yo nimenyekane uria gukinyira muingi gukinyira murimi kuria matura-ini nigetha matigakorwo na haso na tena time ndigatikwo nene muno. Arimi moritie thirikari ya Nyandarua gukinya bataraitha yo hakuhi nao itemi-ini ria kumanyihiria ng'endo ndaya makoretwo makioha kumikinyira thito-ini icio, undu uria unyititwo mbaru ni mumbunge wa Nyandarua Faith Gitau. Niguo ndirahoya kiarie badilisha wethe ngari ciaku o muthenya ukauga ni wathie Ndaragwa twarire andu a Ndaragwa bataraitha, muthenya uyu ungithie Njororoko twarire andu a Njororoko bataraitha, muthenya uyu ungithie Kibeberi thie Kinangofu ona Olkarau o muthenya gugakorwo ati ni kura distributwo bataraitha ni ngari cia kaunti. Na ku kaunti-ini ya Laikipia Gavana Josh Irungu ugite bataraitha ino igukorwo igikinyira arimi sub kaunti-ini ciao iria ni Laikipia ithwiro, Laikipia ya irathiro na mwena ya Gorbet na kuria arimi mari ingi niguo makinyirwo nginyagia ward-ini ciao. Ati Laikipia already ni receive na ikaheana gunia 2,500 ma 2,400 ma bataraitha na ni kuma Jumatatu bataraitha makiria gunia 50 ni gukorwo injira-ini kuma Jumatatu. Ona kuhana uguo aikari mwena wa Curio aria maragomeirwo ni riwa inene maugite indo ciao ni irathirire na riu bata wao munene ni irio cia nda, makiuga ona bataraitha ino ndingimateithia muno mari ahutu. Uguo muhuko wa bataraitha ngireherwo njambe heo irio cia nda na heo mai nigetha ndware muhuko wa bataraitha mugunda uri na mai. Bataraitha riu nengeitirwo mugunda ngikuria andu ni tuheo mai ma kurima tucoke tutangathagirwo ndeto icio ingi cia bataraitha. Ona nginya mirimire no mithuku akoo ni uhoro tocio wa gutega mai ri tutiete gukorwo twina ndemu ta icio, tutienjeirwo ndemu wega undu tungihota gutega mai macio, undu tungihota riu kurima migunda. Riu nona bataraitha ntwarigwo bata wayo ni uriku. Riri arimi aingi marahaririria migunda yao, andu aingi no magomeirwo ni ng'aragu na makaririra thirikari yone uria mangiteithika. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.